Anyiti itemi na athaki a taekwondo kaunti-ini ya Murang'a ni mahoete thirikari o ũndũ ũmwe na andũ a wendi mwega kũmabacĩrĩra nĩguo mahote gũtherema mũthako-inĩ ũyũ. Maikĩtie ihoya rĩrĩ hĩndĩ ya mathako ma taekwondo kuma kaunti itiganĩte marĩa maraharĩrio taũni-inĩ ya Murang'a. Muthako uyu wa taekwondo rimwe wonekaga ta uri muthako wa bara no indi athaki na nginya makoach ao ni mareganite na ndeto eno makiuga ni muthako uteithagia mundu kwaramia muonere wake wa maundu na nginya kumuhe uigĩrĩrĩki. Thina munene wa muthako uyu maugite ni wagi wa ubacĩrĩri wa kĩmbeca uria ugumeire timu ya kaunti ya Murang'a. Timu 22 nicio iranyita itemi mathako-inĩ maya maria maratabanĩrio hall-inĩ ya Mothers Union, o muthaki akionania ũũgĩ wake mbĩtĩka-inĩ ici. Tondu muthako ni mwega muno ona tena ni ndĩrona hena igwana ndambĩirie irĩ nini na rĩu ithaa rĩrĩ ibwa iranjĩta kũrĩa kwa Jesse cionete mawĩra ũguo muthako ũtombara nginya wĩra na ningĩ no ndĩrabundithia amwe gũkũ na magatuĩka arimũ a gũthondithia muthako ũyũ na magakorwo ningĩ onao nĩ marona kanyamũ. The best thing nasema taekwondo is the best. Nasemanga hivyo juu taekwondo inasaidia mambo mingi sana kwa life. Inafanya mtu akuwe patient in life. Na inafanya mtu afanye vitu in a responsible way. Juu taekwondo is all about discipline. Lakini rĩu maũndũ marĩa tũrĩ haha tondũ nĩ ndĩrona ofisi yakwa nĩyo cokaga mĩhuko maita maingĩ. Nĩ ngwendaga kũria governor witũ ũrĩa twendete atũgerie gũtũ-support nĩgetha anake aya aitũ a Murang'a mahote gũthiĩ na mbere. Na ladies twĩnao airĩtu twĩnao na marĩ oho thĩiniĩ nĩ tũtuĩkĩte a kũmabundithia nĩguo at least makamenya gũkorwo na self defense ĩrĩa ya kwĩ defend na kũmatwara mĩthako na nja. No ũguo tũkĩmabundithagia tũkamakinyia handũ mangĩhota rĩu kwambĩrĩria kũbundithia irathi ciao makahota kwĩyandĩka